Rĩu njikaikania ya mĩario gatagatĩ ka ateti kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩyoete mwerekera ũngĩ thutha wa seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango kũnyũrũria mĩario ya gavana wa igũrũ ya kuga atĩ ndangĩnyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa DCP. Rĩu nĩ ũrarĩkanire na UDA, rĩu ũrenda kũthiĩ Jubilee, rĩu nĩ ũraruma DCP. Na ngwĩre gavana, ithuĩ tũ bandu ma Kirinyaga nĩ twakũmenyire na Kenya ng'ima nĩ kũmenyete. Ũtũmagĩra andũ ta karagita ka nyororo gakũtheria mũtitũ, katheria mũtitũ rĩ, barabara yathondekwo rĩ, makaigĩrĩrwo ngari igũrũ nĩketha atĩ gatikathũkie barabara. Na arĩ mwena wa Sagana wa igũrũ nĩahithũrĩtie atĩ nĩakoretwo akiuhwo nĩ amwe a thiriti ya Gachagua na nĩarĩkĩtie gũtua itua rĩa kwaga kũnyita mbaru mũng'ethanĩro. Kwa sababu watu wananiambia unasema hautaenda kwa Wamunyoro, nani alikuita? Unajua aje sijaitwa? Mimi niko na simu zangu, kuna wale wanakuja wanakupima wanakuambia sijui tuende, si ndio? Hata my own people, some people who are with me in my teams wanaweza kuwa hao ndio wananiambia, na mimi ndio nikasema kwa roho safi niwaambie kama kiongozi wenu wa Kirinyaga, mimi na sina ubaya na sina chuki na sina matusi, mimi huko kwa Wamunyoro siendi. Nĩ mĩario ĩrĩa ĩtaiyũkĩtio wega nĩ seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango na ũrĩa ugĩte atĩ ona gavana ndarĩ mwĩte mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro, akiuga atĩ gavana ndakoragwo na mũrũgamo wa kĩũteti. Gavana wa igũrũ ngwenda kuga ndĩrigiruga wenda roka wa Munyoro ndarathiĩ kũrĩ Rigathĩ wa Gachagua na nĩ ndĩkĩũĩ arenda kũrĩra Jubilee, kwoguo rĩ nĩ ta mũndũ ũrĩa wendaga mũirĩtu no bandũ abĩtũkĩre ngĩti-inĩ arenda gũkĩra ndirica-inĩ tondũ nĩ akĩũĩ Jubilee na DCP na Wiper no makorwo makĩthondeka coalition. No ndingĩenda kwĩra gavana atĩrĩrĩ, ũguo tiguo kũthiagwo, ũngĩkenda kũthiĩ mũciĩ na wamũkĩrwo rĩ, ndũkambe kũruma mũtumia nĩ ũndũ ũratwarwo nĩ mũthuri. Njuge DCP gũtirĩ tũragwetagĩrĩra gavana ũke na gũtirĩ twagwĩtĩte nĩ ũndũ mũgĩkũyũ ugaga mathiaga erĩ mekarĩko na DCP ĩrenda kũhonokia bũrũri ũyũ. No rĩu gavana we nĩ ũĩkaine ona ũgĩũka UDA ũrĩa wokire. No mwena-inĩ wake wa igũrũ akiuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ angĩtĩkĩra aikari a Kirinyaga kuma thirikari-inĩ kuona atĩ Gachagua ndarĩ na ũgĩ o wothe wa kĩũteti, kuona atĩ kambĩini-inĩ cia mbere iria atongoragia nĩ mahotirwo na etereire ũndũ ta ũyũ mwaka-inĩ wa 2027. National politics is not a joke. Sio mchezo. Sio mchezo wa pata potea. Na ipitanishwi hivi kama moto ya sigara tu hata mwaki wake. Angalieni historia. Opposition wamekaa opposition miaka zaidi ya 20. Kila mwaka walikuwa wanasema sasa mnataka muingie huko ndio mkue, hiyo ndio ikue korasi yenu. Ĩndĩ nake Mũrango akiuga atĩ Gachagua nowe ũrĩ na uge gĩtarũ-inĩ gĩkĩ na gũkinyĩrĩria thikũ ciũkĩte mũingĩ nĩguo gũkorwo ũgĩtuithania. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.